President ni araugire kihindi-ini giki nyetekeria ithui to form committee itu nigetha twanirie na CS wa health ucietagwo Mutahi wa Kagwe nigetha twandike SOPs kana twandike mitaratara iria tungitwara nigetha tuhingure mawira maitu aria matahingurite. Ni turamenya kuri andu mahinyikite muno, andu metagwo bars na night clubs, no ngitundu twikarite thĩ twanjitie kwaraniria ithuĩ turamenya thiku icio ciraheanirwo 30 ni tugukorwo at least tuhingurite. Koguo no ngatho twenda gucokia ngatho muno tondu ni tuwi ati ithuĩ ni turatambũrwo tondu nithu turihaga igoti ria rinene muno Kenya mawira maya turutaga, na ni wega ati tugitambũrwo tukoneka nima andu ni meguikara thĩ maranirie. Aria mahingurite no ndenda kumera mathi na mbere guthambia andu moko, kuiga social distance na kuiga premises ciao ci theru.